One muini tutite na ni muini wa tene etagwo Njoroge Kamurigo. Sijui kama DJ panga hapo. Etagwo Kamurigo. To ndiramenya ni undu wa event ene muthenya wa Sunday guko Bruce Springs. Ena andu menao megucemanagia giikaro na ni uru muno andu mokite mucemanio waku magakwaga. Guku na gitumi kia ati ni endete utungata wa Magien na nikio giatuma akorwe haha. Riu ndireka uguo nigetha amenye uria ngumuhe rutha nigetha we enda guikara akoikarite guku na kwenda gwake. Not ni DJ umeipata bas atoniga niona rwimbo katwambe tuine rwimbo ruu ucoke tugeithie baadaye. Hata naomba tu tusimame kwa sababu mnajua wimbo yake. Tusimame tu. Nokera mundu ucio ke gwakinya hakurugama ni kurugama. Pia Yesu makofi. Haleluya. Hey. Pia Yesu makofi. Muhurithie roho uguo. Ni muramenya no rwa tene rwimbo ruru no muthuri wa tene. Rikaga roho uguo. One uguo. Ikereria inde moyoro Wamurata wangorire Ungigikana kamurigo Akenjera kundeithia Atakwarere na monene Naguo murigo wari murito Ona ningene kwairete Na irato itia chigaraga Kamurigo ni kamenya Usiomurata na keni Yesu Wangorire ndemogwele Nemurigo wakijaura Moigwe kamurigo nekameja Usiomurata na keni Yesu Wangorire ndemogwele Nemurigo wakijaura Pia Yesu makofi. Haleluya. Murigithie karoho wega we tiga kunogana igongona tani wau. Ane uguo. Ine wakiondo kimkiameya Nagokere tuwiru na njuko Usiare siake Mwitio nao manga Kira kiondo gega tumuka Mbere randa kaire Yesu Mundurume warumiari ange Akinjira re mwana wakwa Gakane kamushukani Kamurigo ni kameta Usiomurata na keni Yesu Wangorire ndemogwele Nemurigo wakijaula Kamurigo ni kameta Usiomurata na keni Yesu Wangorire ndemogwele Nemurigo wakijaula. Asante. Muhurira irohero wega. We rwimbo ru ni njui waruiguaga wi mwana. Ruu waruigua wi mwana munini muno. Uria wainete ni uyu na no rwake nginya umuthi uyu. Na Ngai ni amuigite na kiundu kiu kiega uguo. Hurira Ngai irohero wega bado. Ndamenya muthenya wa Sunday ena igongona ndugitiria andu tu. Mwathani arogocwo. Sunday ni roka nikakorwo celebrate miaka 30 ya wini wakwa. Hai. Mirongo etatu o guku na nire araririkana. Haleluya. Na makiria koguo ni tugakorwo twina igongona riega muno makiria mugoka munyitirire ni mwikuria ngereire of course itiguo na tondu wa kugerera kuu guothe na Ngai akanduta na akandiukia na akanjika maundu mega ri na akahe mutumia na akahe ciana ri ithuĩ ũcio ti Ngai. Mugoka munyitirire Ngai amurathime na mugie na igongona riega. Ndiraguthũka tondu ndina kamiti ndari ngukora yambĩtie na ndigũkĩenda gũkora horo wakwa wambĩtie itarĩ ho. Nĩ horo wa ma. Ngai amurathime muno. Nyinĩte rũngĩ rwĩtagwo Jesu angĩũka to mũthĩ Yuria ruta yuria Elisha tumia kile na Elisha hii ni ulete fea. Ngai God bless you. Ngai andu marite aha aya uguo muno na ngithie
ndire ndĩrambĩrĩria raini wega raini ndĩramĩambĩrĩria wega ndamwĩra ĩgũthiĩ Eroda nĩũĩ ũrĩa hokaga twĩna mũtungatĩri kega na Magien we nĩũĩ Liz Mheshimiwa Liz wa kũrĩa Kĩnyona ena crusade nene mũno kũrĩa oku kwao handũ hetagwo Gatumbĩ na mũtungatĩri wa Mwea ena ũtungata mũnene mũno kũu. In fact aiga ndekwamba gũthiĩ Ambĩoke acio nĩ egũthiĩ kũmahunjĩria kaba mahunjĩrie na thitima na ndĩrakũra ndũgathake kuma ha gũthiĩ Gatumbĩ nĩ kũndũ kũraihu mũno na mũndũ wa Ngai oka nĩ ndatĩĩa ũhoro ũcio mũno. Hũrĩrai Reverend Kega kuma kũrĩa Kĩganjo nũhĩrĩ wega rũgama mũndũ wa Ngai ũgeithie kanitha ũyũ na niĩ wa mageithia mwĩna we nĩwe ũkuga ũyũ nũ tondũ na mũrĩ erĩ anga atatũ erĩ na nuthu we niĩ no kũmuohora ngũmuohora na Magien nĩ ekũiganĩra atĩ ona wathiĩ nĩ waruta igongona rĩnene mũno gũka gũkũ na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Karibu sana, rekei tũhũrĩre ndungata ya Ngai rũhĩrĩ wega. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend James Kega wa Mwea, na hunjagia Thĩka Kĩganjo, na Magi nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa kuma Facebook tũgatuĩka arata na agoka ona kanitha-inĩ gwitũ na abanga igongona rĩrĩ niĩ o mũthenya ndĩmũrũmagĩrĩra kũmwĩra Ngai nĩ akamũgegia na ndĩramwĩra ona kũnyitanĩte ũguo othe nĩ ngatĩra nĩ ndoka. Rĩu nake Mheshimiwa nĩ akoretwo abangĩte crusade na nĩ ithuĩ tũratungata crusade-inĩ. Rĩu ndarĩkia gĩthomo ndengerete njoke ndige ndarangithia magũrũ haha tũcoke tũthiĩ tũtungate crusade na Magi Ngai agũtware kũnene mũno na niĩ rwĩmbo rũrĩa rũtũmaga njethe Magi nĩ rũrĩa rugaga ndũcenjagia na nĩ ma Ngai ndacenjagia. Ngai athiĩ na mbere na gũkwambararia na ambararia ũtungata waku ona akwanĩrĩre kũrĩa ũtanĩrĩrĩkĩte na gũtũngania na andũ arĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ. Ũmũthĩ mũthenya wa kũmũnyitĩrĩra na kĩmbia na kĩmahoya rĩu rĩu niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gũtiga ndaruta ngĩruta na namba ĩrĩa ngũhũthĩra nake Pastor Winnie atũgeithie ũkaũgeithanie. Ũyũ nĩwe mũtumia wakwa nĩkĩo rĩu gwĩtuĩka atĩ moka tũrĩ atatũ mũtikoria mũhĩa Ngai tu nĩ akama na ũkĩroria tu makĩoneka ndahenania angalia watu. Hũrĩrai mũtungatĩri Winnie rũhĩrĩ wega we na ũtwĩrĩre nawe ũtwĩrĩre harĩa kanitha ũrĩ nigetha mweri 13 ndiĩ ndikaga andũ atatũ makandehe twĩna Magi. Asante. Yeni Njĩtagwo Pastor Winnie Kega nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ ndakena mũno nĩ gũka igongona-inĩ rĩrĩ Magien twarutithanagia wĩra tene mũno nyũmba ya mũmbi hĩndĩ nda representa kũu na nĩwe twetaga mũno road show no ndũngĩkĩririkana tondũ hĩndĩ ĩyo o ithuothe twakĩrĩa conange we ũguo no tũĩ kũmenyana thutha ũyũ no nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kanitha witũ ũkoragwo Thĩka Kĩganjo handũ hetagwo Kona 2 thutha wa Booster na mweri 13 twĩna anniversary ya gatatũ na twĩna igongona rĩa harambĩ rĩa kũgũra kĩa kĩu kanitha witũ ũikarĩire nigetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ kanitha wa Ngai nĩ watuĩka settled. Ũguo mwĩ karibu sana na Ngai wa mwea mũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra Magien na ũguo wamũkĩra rĩrĩa ũgetana onawe ũgokĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Nĩ tũgoka mweri 13 tondũ nĩ tũmwendete na nĩ twendete ũtungata wanyu na Magire ke ngwĩre ndungata ici cia Ngai citina gũtiga ũtheri nĩ magũtigĩra 5,000 na ndona nake Pastor Winnie thimo ndia arenda gwĩka atĩa aya nĩguo tumia maugaga na ithuĩ tũgetĩkĩra tondũ gũkararia mũndũ hana ũũ no mehia githĩ tiguo ĩ ni rĩu mũikarĩte gũkũ nĩ kwenda kwanyu mwenda gũikara nĩ sawa mwenda gũthiĩ niĩ ndikwenda no twĩ online ndikwenda mamwe nawe gũkũ maigage nĩ ndatũma ugai marathimwo ĩni ũhoro ũcio gũthiĩ wega mũno thank you ũhoro ũcio gũthiĩ wega na nĩ gũkwagĩra mũno. Nĩ ndona ndungata ya Ngai gũkũ Reverend Paul Mwai na nĩ wega aime harĩa oke haha ũũ Eroda rĩu nĩ ũkĩgĩrĩte mũndũ ũrĩa ĩni ngwĩraga wewe chap chap nĩ ũkĩgĩrĩte mũndũ ũyũ wa Ngai ũkamũreherehe nake agĩũka ũguo aroka nĩ rũhĩ wega nigetha hagĩre mũno hau nĩ hega na maũndũ macio mothe nĩ magĩrĩte mũno. Tandũ rĩra ithaa nĩ thaa cigana
Oi. Ũngĩona wĩ gũkũ ũmũthĩ andũ nĩmekũgĩa na skiza nĩ ũbangĩte ũhoro wa skiza tondũ ũngĩona wĩ gũkũ nĩtũkũgĩa na skiza ya mageni. Haya no raini ndĩretha ũrĩa raini ĩkwĩiga na ndakwĩra gũkũ raini ĩkwĩiga na nĩ mũkũigua wega mũno. Haya Mr. Njuguna ũkorwo haha ũguo ũranjĩrĩra hau ũnjĩrĩre haha. Mr. Njuguna mathomaga na magieni na maũndũ mamwe nĩ bani. Nĩ kĩrathi kĩmwe kana nĩ thukuru ĩmwe Ngai? Thahũrĩra Mr. Njuguna rũhĩ wega. We nĩ ũkũkũhe ũgeithanie. Thank you muno. Mwathani agocwo rĩngĩ. Thank you muno. Marĩtwa njĩtagwo CPA Paul Njuguna na sorry for that. Reke njuge twaumana na magi twĩka CPAs KCA. Wow. No nĩ atũgucagia mũno tũthiĩ Christian Union by then. Hĩndĩ ĩyo tũtanarĩkia thoma gwitũ. Na reke njuge nĩ ndamwagĩte for a long time. No hĩndĩ ĩrĩa ndonire yambĩrĩria gũikia poster cia rwĩmbo arainĩte, I was very proud of her. Ona ndamwĩrire tondũ andũ nĩ marĩ iheo nyingĩ na mũndũ agire kũrutithia kĩheo kĩrĩa Mwathani amũhete. Reke njuge I'm proud of her. Na gũtirĩ mũndũ ũtungatagĩra Mwathani ũkora. In fact nĩ gũtega ũtegaga mbere ya Mwathani. Na niĩ nĩ ndĩrakena mũno Magi na nguga njata yaku Mwathani athiĩ na mbere na kũmĩarĩria. Na ndikanone mũndũ ũkamĩina hinya wa kwanĩka. Na ũthiĩ na mbere na kũnenehia kiugo kĩa Mwathani. Tondũ ona ngoma angĩgagũkĩrĩra ririkana mũthenya ũmwe o ũguo raini rwĩmbo rwaku ndũkũnoga na gwĩterera. Ihinda rĩa Ngai rĩtiteng'eraga no nĩ rĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So nĩ ndauga nĩ wega mũno. Reke njuge ningĩhota gũikaikara nawe Magi no you have a friend mũrwaru na twa contribute better. I have various people twa contribute better. So kĩrĩa kĩnini ngũruta nĩ nguga nĩ kĩagĩrĩire na ingĩkona kĩngĩ kĩega nĩngahota gũ support. Mũtũhagĩra mũno makĩria. Asante sana. Na wa mũico reke njuge I'm also the chairman of accountants. Mwana county. I'm also an auditor. Na mũndũ wothe ithuĩ nĩ ndagĩtarĩ a mathabu. Tũmathecaga cindano ka mathabu. So mũndũ okwe na thĩna akuone mũbĩa. Tuko hapa kabisa. Washi yako hii haha just next to Safari Park. Okay. And may God bless you. O mũndũ angĩenda gũkuona nĩ egũkuona hau ũguo. Kwĩna andũ me online mahe namba kana ndũheanaga? Kedige toro tugirĩtie nĩ professor code for that. Mũndũ ũgũbatara oke wabici. Asante sana. Mungu bless. Thank you. No nĩ ũkuona ona ti mũndũ ũngĩ ũrona. No niĩ. Mathabu nĩ marwarire andũ a Ngai mekwenda cindano githĩ tiguo ĩ. Tarũ no nagĩthiĩ na kũu no thĩna wa mathabu no mathabu kũrwara. Mr. Njuguna kĩrĩa gĩgũtũma njage kũmũthumbũra ona hanini tondũ mena ũndũ ũngĩ mareka harambĩ ya mũrimũ na mũndũ ũcio nĩ amakuhĩrĩirie mũno ũguo ũguĩka nĩ ndaigua era Magi hena ũndũ ũngĩ gwĩka maũndũ moka wega tondũ nĩ atũhe ciringi 2,000 mũhũrĩre irohĩ wega na tondũ nĩ ngũmũhe rũtha athiĩ mareke anyongerere 1,000 ndikwenda nyingĩ anyongerere 1 nĩgetha ndĩmũhe rũtha tina gaka. Ndingĩenda ũnine ithuĩ ndũigua na nĩ niĩ ndĩraiga ndingĩenda ũnine ndingĩenda nĩ tũtũ nĩ twake tũigĩrĩre haha tũigĩrĩre tu haha tũtũ natuo na mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega harambĩ ĩyo mathiĩ Ngai amateithie mone mbeca githĩ tiguo ĩ mũtikiugia rathimwo kariu ndĩmwethere raini DJ ngwenda ũhe rwĩmbo rwa Njoki wa Ndegwa rũrĩa tondũ nĩ ũngirĩtie maithori ngakena tondũ rĩu Magi Ngai ndekũreka weterere mũno ũragirio maithori o ũmũthĩ. Njoki wa Ndegwa wĩkũ ũka rũgamai na igũrũ ũguo nĩguo kũrathiĩ. Ajia wega tuine wega
rutie wega na rukorwe kiria tuigue kiundu kiega nigetha ahote kuingia raini iyo ingi. DJ Backclass award them Pancras. This is Pancras the DJ. rwimbo rwa biria mutiona rwa rwa Ngai. This is DJ Pancras. Unyoteire ni ugiretie maithori ngakena ngoro yakwa ihuire oro mwega. ucio etagwo Njoki wa Ndegwa. Rekei tumurie ruhiri wega. Amba wikare haria, amba wikare hau turugamite oro uguo, mutikamake ni uguo ndirathie. Laini yakwa ĩ sawa? Karibu sana Pastor Jack, karibu sana. Mutikamake ni uguo ndirathie, tondu ndiramenya na haria ero ndathutha ni kuri nyita na hanini, tondu ino horo ire ukure hana irikorwo ikiria muno. No ndungata ta ici ciĩ guku, maguta ta maya me guku, rekei tukareka makarutira mwene igongona wira muno na magaturutira wira tondu ta tioneki githe tiguoi. Twambe tuine rwimbo rumwe rwa Paul Mwai. Ni mukuigua ni wega? Kamwakirira, kamwakirira no ni gukena mwakena. Wapi makofi ya Reverend Mwai? Karibu sana my brother, utuhe rwimbo tondu tu no kuri nyitana. Siwaje tu atusalimia tu kidogo tu. DJ Backclass atusalimia tu kidogo tu, watu wasikie sauti yake. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Jekoguo mwena uria ungi na mwena uria Magi ndi tukwendete na ni nigwendete na ndinoka nyenyiki. I came with a few members of our church. Ukaiha amen. So we made a decision to get to ndikuga ni surprise to do na jeta nini dede itide sawa. We love you. Haya, DJ Backclass tupe mukoro gamona atoine situ kabai
Kaguo. Hurira idungata ya Ngai. Hurira idungata ya Ngai rohe rwega. Mocoke o haha. Okai, ndamenya. Mahe gukorwo ni marathie ningi mune mori ungi wa riri. Tana magina nduramwitite. Ina nduramwitite. Kujeni muto. Ni maramuhete. Mongererei. Ukawe ni uretwo. O ni kugira wagira. Iwe. Weka hapa, weka tu hapa. Ndio hii. Harakisha ndio tuhesabu yote pamoja. Sisi yote nisi ya dugata. Imone ya atidiruka. Hizi ni 4. Unatoaga 5. Hizi ni 4. Imone ya atidiruka hau lola. Lola baba, negote. Okay. Atire bara. Eni. Kurathi wega muno. Abai muikare thi. Wamokera cigana. Ngai akurathime muno. Asanti. Na egokerera 2,000. Uguo ciothe cia ndungata ya Ngai ni cia kinya 7,000. Tumuhurire irohero wega. Haya. Aini othe me guku. Nijo turi ingi muno. Na niguo mwikite wega. Na ni mwikite wega muno ni gukorwo kuo. Tondu ringi haha ni gutukania DJ muno. Ni ngumutukania muno ngimwira o mundu oka. DJ mendaga wira wa riri. Agathimite rungi. DJ endaga kaheo ndagika 10 agebanga nacio. Si ndio DJ? Uguo ndatinda ngimwitira mundu umwe. Ni gutukanirwo muno na ni nguthukia wira wake na waimbaji ni wengi. Kwa hivyo ningeomba